Wega muno we witagwo Gitagwo Elizabeth Waithira wa Munyua. Elizabeth Waithira Munyua. Kuma ku? Ndikaraga Ndumbu-ini. Waithira Munyua. Kuma kuria Ndumbu-ini. Ndumbu-ini wathire? Ndumbu-ini ndi muikaru kuma 2009. He rwimbo rwainitwo ni John Disoe ainagira mama ciru amakorete makinywa na surubani. Surubani hau Ndumbu-ini. John Disoe ahorirwo bara jaketa uthi. Riu niho hatumire ni ndamenyete Ndumbu-ini ririo kahii kanini. Na gwiciri na njigua gwa surubani no ro ku. Nadi ndamuigua surubani. Riu surubani agikorwo ni miaka riu ndagikurire muno. Ni tene. Na surubani na family ya surubani mugeithike. Me Ndumbu-ini. Me Ndumbu-ini. Riu surubani ni wa tunyite Diso mutumia. Mama ciru. Mama ciru. Riu ri tugiuke haha no urite. Ni mwanake wakwa witagwo Anthony Munyua wa Waithira. Anthony. No andu aingi mamwita Tony. Munyua. Oikaine muno Tony. Wa Waithira. Nyine ni Waithira. Alright. Riu Tony no wa guciarwo ri? Tony ni wa guciarwo 98. Aya, na riu kurarorire ri? Kurorire 2021. 2021. Okay. Ni mundu urari ona miaka yake igana ona? Ni arakiri na 23. Na 23. Na ithuĩ tukahoya tukera Ngai atukumire roho moru wa ciana kura. Amen. Ciana gukua nyamu ici cietagwo na gikuo gitakinyanĩire nikio gitagwo na githungu premature death. Ugakorwo ati muciari ati aciarite ciana tainya agacoka gikinya miaka iho ningi agacoka ningi ta riu titaciarite to ndari ona kamwe. Ndakwira. Ithi ni twaregana na roho ucio. Twarega. Riu ri mundu gwitwo Munyua ni anyuaga muno na kibuto kicio roiga. Ni ndarari na tabia twega. Ndio ukiona riu ritwa riri Munyua ri. Na maritwa mangi ni tukwendwo riri tondu gikuyu-ini ri gutire mundu waritwa rimwe. Niguo. Koguo ri wona riri tari kumutindikiriria maundu-ini moru ri ukoria riu ri uyu mutuo ri riu twa riu ringietagwo atia tondu he maritwa mangi turona ni turi macenjagia. Baba hitu ndari na ritwa ringi tondu ritwa riake etagwo Edward Munyua. Yona ni ndiuragia uhoro wa ritwa riri muno tondu ritikenagia ngoro yakwa. Tondu riu ni wakiigua ni Munyua rigakioneka ni Munyua. Na riu ri aria manatuo Munyua kwanyu ri mahana atia nao? Ona no aigisa tiega. No kunyua. Riu ni ndiurite kiuria muno. Ritiukaga na njega ritwa riu Munyua. Na ni hoya Ngai muno. Ni undu wa ritwa riu. Pas riu ri mundu gwitwo Munyua orire ku? Munyua orire handu hetagwo Damu Thiong'o Road. Hau damu-ini he indo njuru ciendagio hau. Waima Kangemi wambate hau rugongo. Ndihoe Thiong'o Road ni ndihoe. Opposite hatikiri karuwe ke hau gatene. Kuu nikuo ciana ciurire. Na nyi ndiamenyire akiura tondu ni ndacokire ngithie. Na ngirwo ndaroneka kuu. Okay. Riu ri ni ndona ni woka na mbica na gitowerwe haha niguo amibange. Alright, nyina wa Munyua haha na Munyua orire 2021 na kumanagia na ihinda riu ndona tari o miaka ithiete iri na roiga oririo hari handu hetagwo Thiong'o Road. Damview aure. He mundu wonete Munyua na mbica yake ni njui ni guka thiini wa screen ya Kameme TV. Munyua giko ni uratuigua kana ringi mundu we Munyua please no nyende wanirie na ithuĩ tondu Munyua ni arethwo ni mami wao Anthony ri ni agwitika. Alright, Tony we woneke hari ori Ngai akurehe tondu muciari uyu ndakiri na thayo. Ti muciari agikorwo na thayo te kumenya kuria mwana wake ari. Alright, we nawe ngubangerera korora kana andu akura iguru ni mekuritwarirwo bibil ni mundu gwitwo Gitowero. Aya niyo etagwo 48 55 58. Account name demo wa K amount wekire igana rimwe. Bibil number niyo 48 55 58. Account name demo wa K amount wekire igana rimwe. Good 48
55 58 niwe mundu gwitwo gitwaro ngwera thoma. All right, rĩu tũgĩcoka mwena ũrĩa nĩ ngwenda tũreherwo mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Tony kana Munyua. Nyina wa Munyua ndũkĩarĩrie Munyua. Niĩ ingĩenda kwĩra Munyua acoke. Ndĩrenda mwĩre Munyua nĩ niĩ mamu wanyu, ndĩrenda mwĩre Munyua nĩ niĩ mamu wanyu Elizabeth Waithĩra wa Munyua. Nĩ ngwendete onokorwo nĩ wahĩtĩirie no nĩ ndĩrakũhoya ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ ndĩrakũbatara mũno na nĩ ngwendete. Maũndũ marĩa mothe wanjĩkire ona ndirĩ na ũndũ nawe nĩ ndakuoheire mothe. Niĩ ndĩrenda ũcoke na mũciĩ nĩgetha ngoro yakwa ĩkĩgĩe na gĩkindĩrio. Koguo harĩa ũrĩ Munyua ũcoke mũciĩ. Ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ gĩkeno harĩ aciari, no rĩu ũkona mũciari ta ũyũ nyina wa Munyua arokire gũita maithori rũcinĩ, ũndũ ũyũ tũkaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ciana iria ciothe harĩa irĩ twatũma roho wa Ngai amũringaringe, mũcoke na mũciĩ mũcokie ngoro nduru mũmenye mũtireka wega. Nyina wa Munyua mbica nĩ wena ũgithĩ tiguo mbica ĩyo ndenda ĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũmenya nĩ atĩa. Na rĩu nyina wa Munyua ndenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩhe no ngari. Okay. Nĩ gũkwĩrora twĩkaga then from there we weterere na hatirĩ ona ndururu tũrĩhagia. Thank you. Twĩ hamwe mwana no gũgwĩtĩra tũgagwĩtĩra. Ũthiĩ we ũngeithĩrie andũ othe a kũrĩa ndumbo-inĩ. Ngũmageithie mũno. Ngũmageithie mere nĩ mageithio nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo na nĩ ndĩũka hĩndĩ ĩmwe. Karibu sana. Thank you so much. Ngai akũrathime. Amen. Asante. Ũcio nĩ nyina wa Tony kana nyina wa Munyua. Munyua orire 2021 na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoka. Ukirora mũciari ahorerete oro ũguo ti kũhorera kũrĩa kwega, nĩ kũhorera nĩ kĩeha na kĩgirĩko, na ngahoera atĩ ciana nĩ igũkorwo Ngai agĩciringaringa tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũkorera ciana. Ndũkanehũre gĩthũri uge atĩ we nĩwe ũkũrera ciana mũno. Twanona onokorwo ndina mĩaka mĩingĩ ndanona mũndũ akĩhũra gĩthũri akiuga atĩ ng'ania ndoĩ kũrera ciana, nĩwe ũĩ kũrera ciana. Igacoka o rĩmwe kĩũndũ gĩkahanĩka rĩu agagĩkira oro ũguo. Tũkahoya Ngai atĩ nĩ egũtũrerera ciana, ona ithuĩ tũkĩoyaga ikinya no nake Ngai acirere na acirĩithie. Thank you. Thitima nĩ ciacoka kũrĩa Ndagureti kwa nyama. Asanti sana na andũ a Kenya Power, asanteni sana inyuĩ mwacugurika, inyuĩ ngũikĩirie message ĩno. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. All right, asanti sana. Guka wa Doha ũranjĩra wĩ chonjo na wanjĩra ngwĩrehũrĩre jeshi yothe ya Kamwangi Gatundu North. Asanti sana. Areta guka wa Doha. Okay. Na rĩu njetereire mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmatheca njanjo. Asanti sana. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo cũcũ wa Magio naiga anake agũikara ta kagogwo akarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ etwo cũcũ netwo cũkũrũ. Asanti sana. Rĩu tũgĩthiĩte oro wega na we ngwenda we wĩbange na ihenya angĩkorwo nĩ ũranjigua maũndũ ma mũndũ endaga kũgeria narua ũkuoya thimũ yaku ũingĩre harĩa halipa na M-Pesa paybill number ĩyo nĩyo 485558. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kinyua, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo John Mukunya, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Ndongo na mũndũ ũgwĩtwo Benson Virwa. Congratulations on mũndũ 70,000 Kenya shillings. Paybill number nĩyo 485558. Okĩre mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Nawe ũkĩre mwega? Nĩ ũgũkuhĩrĩria microphone? We mwega? Habari ya wewe? Nzuri. Wewe unaitwa nani? Evelyn nani? Waiwa. Oh. Haya. Evelyn Waiwa. Haya, jaba wetagwo? Njĩtagwo Charles Macharia. Charles? Macharia. Wewe no umwe nake? Nĩ mũtumia wakwa. Nĩ people yaku? Ero kuhĩrĩria microphone. Kana kwari ũraria kahora? Mumĩte ku? Olkarau. All right. No ũrĩte? Nĩ kana. Kana gegwĩtwo? Purity Mutheu. Purity Mutheu.
Purity Mutheu. Purity olile? Last year mwezi wa 7. Oh. Mutheu ni wako ciarwo ri? Alikuwa nasaliwa lini? Tarehe 2 mwezi wa 9 2013. 2013. Na akapotea last year 2023. Kwa hivyo yeye alipotea akiwa na 10 years. Alright. Alipotelea wapi? Karau. Kwa Karau. Alright. Alikuwa nasoma? Wakati alipotea alikuwa kwa shule ama alikuwa amefunga? Ilikuwa Saturday. Alright. Moja shire wewe na ciana cigana? Twahikania nake na ciana icio 3 no cio twina cio. No urakigeria ugibanga niguo nawe uigirire beti yaku. No nginya. No nginya. Ndakwirire ugaikara ukiyumagia. Kwa ihinda rĩrĩ ndũkambe kũnyua kiumbuthuki. Tondũ kiumbuthuki nĩ gĩkwamba kũrenga mwaki kidogo. Na uigirire na beti yaku. Niguo. Githĩ tiguo? Kana gĩtoero nayo kuga atĩa? Nĩtugaga ona kĩigirire. Alright, thank you. Na gũtirĩ mwana na rĩana nĩ kuguo ciothe nĩ ciaku na no ciana. Rĩu rĩ Purity Mutheu kuna wakati mwingine ashawaipotea? Hapana. Alright. Na gũtirĩ ndeto mũremo igwe cia Purity rĩngĩ? Nĩ harĩ. Iria ciho nĩ atirĩrĩ. He mũndũme wa mwendaga. Endaga ũyũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũtioine nake. Na hĩndĩ wa mwendaga rĩ niguo akuire mwana ũcio agĩthii na mwana nĩgetha amũkinyie tondũ nĩ amũregete. Nĩ mũndũrũme ũyũ? Nĩ Mũganda. Agĩthii rita rĩa mbere mwana? Agĩthii na mwana biũ. Athi na mwana rĩ nĩ macokire makĩhonera thimũ na makĩaria ũrĩa akiuga nĩ wakuire mwana. Na after gũkua nĩ akua mwana rĩ nĩ ikarire coka ũyũ agĩthii tũkĩriboti ripoti ya borithi iria ahũrirwo borithi nini thimũ rĩ akĩhoria ũrĩa rĩu kandeo. Na arahũria ihinda inene mũno. After kũrĩa kwa ihinda inene rĩu rĩothe rĩ nĩ aracokire arahingũrĩra thimũ. Ahingũrĩra thimũ akĩhũrĩrwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ tũmwe etherwo 1,000 atĩ oke nginya Naikuru atĩ nĩ athire na gũkwa Gaembu. Rĩu mwena etererwo kũ Naikuru. Twatũma 2,000 na nabĩra atũheire tũtũme na tondũ nĩndatũmire rĩ agĩcoka gũkĩhoria thimũ biũ. From there thimũ ĩkĩhora rĩu ndarĩ akia rĩngĩ. Rĩu rĩ mwana ũcio rĩ arĩ maciarĩte nake? Aca. Koguo rĩu no kuoya oire mwana na mwana ti wake? Endaga rĩu nĩguo mũrũmĩrĩre? Rĩu nĩ Mũganda? Nĩ Mũganda we. Tũra ndibu kĩa kĩbandĩ twĩnayo yake. We ũgĩũka ningĩ gũkĩaganĩra gũkũ atĩa nake? Ndibu kĩa kĩbandĩ yake. Kiumire Ũganda ningĩ ũka ũgĩthĩnia andũ gũkũ. Ndagaikara na mĩtugo mĩega. Republic of Uganda National ID. Surname Wamukota. Given name Simon. To Simon Wamukota. Na nĩ mũndũ wa 1989 na rĩu aciarĩirwo gĩcagi gĩa Busamo district ya Manafwa we ani nĩngũ nĩndi gũkorwo ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo copy ya indo ici nĩngũmĩhũra na thimũ oro rĩu nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Twina copy ya national ID ya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Wamukota rĩu agĩkĩoya mwana. Mbica ya kana mwĩnako? No ya tũndo ndiumĩte wega ndiĩ ũrĩa tũgũteithĩka. Tega ũrĩa hana? Tũrauti harĩ mbica ĩngĩ mahũrĩta no nĩ ũkuona mbica ĩno? Kaĩ tũtangĩkĩmĩkĩra oro ũguo tũmenya nĩ atĩa tondũ rĩu rĩ this is a very desperate case na rĩu ũguo mbica ihana Ngai no amĩteithie ĩkĩoneke. Alright, Mutheu, I'm sorry, Mama Mutheu, nataka uongeleshe huyo jamaa na uongeleshe Mutheu
Aya, uambie uko hapa kwa Kameme, mtoto akuje, si ndio? Yeah. Nataka uongee ukiwa hapa useme mimi naitwa Evelyn. Sawa. Kwa majina naitwa Evelyn. Mzee na kuomba urudi. Nimekumisi sana na watoto wale wengine wamekumisi sana. Anatamani kukuona na niko na kidonda sana kwa roho yangu. Aya, ongea na huyu mtu. Huyu Muganda, ongea na yeye. Simon wa Mkota, na kuomba unirudishie mtoto wangu. All right. Na nijue kuri andũ maratũthikĩrĩria na this is a criminal offense. Taito DCI angĩkorwo nĩ mũranjigua rĩu no tũgerie kũhonokia mwana ũyũ kuma moko-inĩ ma mũndũrũme ũyũ. You can imagine maũndũ marĩa mangĩhanĩkana kũrĩ mwana ũyũ. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu uguo nĩ ũkĩhana. Kamũiria mbica harĩirio nĩ gĩtowero mũndũ gwĩtwo Chalo. Nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675 hash. *675 hash. Ũkorwo we ũkĩrũmĩrĩra makinya. Ikinya rĩa mbere nĩ Cheza Sita. Ikinya rĩa kerĩ nĩ Cheza na Maniari. Hau hangĩcoka wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6. Ũcoke rĩu harĩa amount no wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo gatagatĩ ka 20 na 1,000. Wathaka makĩria ma maita matatũ we ũmenye wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 20. I mean gũgũikĩria 5,008 bonus. All right, hau nĩ hega *675 hash. Nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ ĩraharĩrĩrio na nĩ njũĩ nake Mũconi ameikia kũrĩa thĩinĩ wa mtandao. Thank you. Na we nawe ndĩrenda gũgũbanga na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 485558. 485558. Account name Ndamwake 485558. All right. Aya mbica ĩyo nĩ njũĩ nĩ ĩgũgĩũka. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Chalo. Mũndũ gwĩtwo Charles. Yes. Tarĩria wa mũnyamũ ũyũ etagwo mũtwe wa Mkoa. Wa Mkota. Tawarĩrie. Mimi naitwa Charles Masharia na mimi ni Mkenya. Na wa Mkota tunakuomba urudishe mtoto kwa sababu umefanya mama yake na mimi tumehangaika sana. Na hata kuwa na uongo utumiwe pesa na bado unasima simu yako. Tafadhali kama unasikia uturudishie mtoto ndio amani yetu irudi pamoja na tuweze kuendelea kulea watoto wengine. All right. Mũngĩkorwo nĩ mũkuona kana kareta Purity Mutheu na kena mũndũrũme ũcio ũretwo wa Mkota wa kuma Uganda. We wĩta Mũkenya onawe no ũgerie kuoya itemi rĩu, ũgerie onawe kũhonokia mwana ũyũ na njĩra ya kũriboti na kana ona no anyitwo twaragĩrĩrie thutha-inĩ. Sawa. Kana nĩ kau nĩ kĩremba kenakio nĩ kĩremba kako nayo. Ni kofia. Ni kofia. Kofia ya shule. Hiyo wanatengeneza ya CBC. Ile mathondekaga cia CBC. All right. Akorwo nĩ kuona kana ka mũthemba ta ũcio. Wĩta Mũkenya mwega, please. Oya ikinya rĩu. Na no manyitwo, twĩtĩrwo, tũbangaga maũndũ macio mangĩ thutha-inĩ. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rĩu rĩ, mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa gwĩtwo atĩa? All Kalau. Githĩ tiguo? Nĩguo. All right. Sawa. Thank you. Wendo wakĩrĩ na family ĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ? Nĩ ndarĩ na ĩngĩ. No ndũkĩ maũndũ nĩ mathiaga makahĩngĩcana. Gũkĩnyitana, kũretwo kũnyitana. Kũnyitana ndĩ no nginya ndĩkĩbange mwena ũngĩ. All right. Thank you. Na Ngai witũ aromũrathima. Amen. Nĩ mũiguĩte ndeto cia Johana? Mũbatithania kana? Oyo Johana oyo kĩrĩa? Oyo ũrahoyanĩra. Nĩ tũiguĩte. Okay. Aya, sawa. Ndeto nĩ igĩthiĩte mũno Mũthoni agĩkorwo Kalau nĩ ikinyĩte. Mũkĩrathimwo mũno. Thengio. Gĩtowero. Ũkereke andũ acio moime. All right, thank you so much mũndũ gwĩtwo Gĩtowero na mũndũ gwĩtwo Mũconi tondũ wa mbica icio gũcikia na mũndũ gwĩtwo Chalo ona Ngai akũrathime na wĩna ihũngũ mwaki mũno. Ihũngũ rĩu nĩ mwaki karĩ kũrathio mũthĩ. Teke imesoma imeweza. All right, tuthiĩte oro wega na
nĩ njũĩ mahinda ma gũthomerwo news nĩ makinyĩte tũtigĩtie oro